Utonga wa bururi waya gukorwo ukurirwo maitho ni ugwati munene wa kwaguka angikorwo thirikari ndikugarurira mwikire wayo wa maundu. Kuringana na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, undu umwe uria ni ugwati munene hari bururi ni ngombo iria thirikari irakomba na njira hithe na kwaga guciikira mafuku-ini ma thiri wa bururi. Kenya ni ikoretwo igika uguo, igakomba ngombo itarenda ciikirwo ibuku-ini ria ngombo cia bururi wa Kenya. Na kiria gugathie ni ati turathie na mbere na kuingiria bururi irima na tukona irima riu tiriganu tukanjia kwenja ringi. Riri ni already ni rirarikio tukanjia kwenja ringi ria mathire mangi kando. Ni ta mundu akuite murigo wa thara na ngu. Wona riu ni akuite muno murigo wa thara na ngu. Riu ningi wone acai niguo ndikanuke ta ndiramuongerera murigo munene ri. Riu ningi wethe thimiti umioherere karurigi umucurie ngingo ningi na guku mbere. Mirigo imwe thutha ya mathire riu turambiriria mirigo engi na ndreciria twathie na njira iyo ni njira igwikia bururi wa Kenya handu hatari hega. Ndindi uria ni mutaramu wa maundu ma kibesha ugite ati bururi waya gwikora haria mabururi mangi ta Senegal mekorete. Yakorirwo na president wa kuria Senegal wetagwo Diomaye Faye yokite thiine wa mambura maria marari kuo. Na ndĩreciria andu a thirikari ni marangirageire kanya ga guthoma maundu meri kana matatu kuma hariwe. Ni tondu mutongoria ucio atuikire president I think last year mari na murunawe wetagwo Osman Sonko mavayaga na tiketi imwe. Na riria matuikire atongoria makiria raizi mutongoria uria rari kuo kuria Senegal wetagwo Macky Sall akombete 13 billion US dollars makiria ma trillion imwe turuma ithano cia Kenya. Actually ni makiria, it's much more. Makiria ma trillion imwe turuma ithano magikora mbeca cia kombetwo na ngungo. Muhiano wa ngombo ici kuringana na Ndindi ni uria thirikari irakomba mbeca cia waki wa barabara ya kumariro ni guthie Mau Summit. Mutaratara uria Ndindi augite ugukorwo ni wa kuongerera murigo munene kuri ahuthiri ayo aria ni arihia magoti o riria thirikari ingihuthira magoti gwaka barabara iyo. Thirikari iraforce NSSF gwaka bara iyo kuhitukira mbeca cia aruti a wira a Kenya. Ni kuonania kuri hindi ri kinya mundu savete mbeca cia NSSF mbeca cia kumuriha pension ciage. Ni tondu ni werendwo yake bara na barabara iyo ati niguo mekire toro marihagie ati niguo makurikava mbeca. Hau gabere thirikari yatanyite kuhuthira ciringi bilioni 160 gwaka barabara iyo ya uraihu wa kilomita 175 no ica ikuhi ithabu riu ni riongereirwo nginya gukinyeria ciringi bilioni 200. Barabara nyingi irathondekwo Kenya itiri thiini wa mbeca cia bururi. Iyo ni ngombo ingi yoirwo kando etagwo securitization. Tugakiuria atiriri bururi wa Kenya already urakomba bilioni 3.5 o muthenya iria irekirwo ibuku-ini ria thiri. Thengia wa mbeca icio tugacoka ingi irakombo haha kando. Kai mbeca ici irakombo ni thirikari irathiko. Tukwenda kumoria na gitio nyihanyihia appetite na munyihanyihie kwenda ngombo tondu ngombo ici ni ikuingiria bururi wa Kenya handu hatari hega matuko maguka. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjiri.